Thutha wa mũthekia Ngei wa Toria kũhithũria ndeto iria ciratigire aingĩ mamakĩte, cia rĩrĩa matiganire na ũrĩa warĩ mũtumia wake wa mbere ti Kezia wa Kariuki, rĩu Kezia nĩ arĩkĩtie gũtiga andũ magĩita maithorigi na kũhithũria ndeto iria ciagegia aingĩ. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. O rĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, harĩa mũthekia Ngei wa Toria kana Pastor Ben arathiĩ na mbere na kwanĩkwo ũru, gũkũ akĩrĩkana gũkungia arwaru ara na kũmatunya mbeca thutha wa kũmahothithĩria ceceni-inĩ ya Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩande gĩa Thaa, ĩrĩa atabanagia hamwe na Hira mũrĩa ũkoragwo wĩ kanda yake ya moko na mũirĩtu ũĩkaine ta Wambui. Ndeto nĩ ĩrakarĩtie Akenya na njĩra nene mũno makĩria, nginya harĩa marathiĩ na mbere na kũruta mĩhwa yao na kuuga atĩ gĩconoko gĩtheri gũtũmĩra mũtumia ta ũyũ gwĩtongia, shaitani kanua maguta. Ũyũ nake akauga atĩ story ya Mary nĩyo ĩramakĩtie we, mĩkora ĩhithĩte kanitha-inĩ. Kaba mĩrebi. Ũyũ nake akauga atĩ wa ukweli huuma mpaka Bishop anapost just few minutes after umepost, ukweli ni haki. Huyu nake akauga ati so what has MC Zaku done wrong giving them a platform to expose a con game. Huyu nake akauga ati shida yako MC Zaku unatucheleweshanga, sometimes hii mambo ungetuambia mapema before akue bishop. Rĩu ũrĩa nake warĩ mũtumia wa mbere wa mũthekia Ngei wa Toria ti Kezia wa Kariuki nĩ arĩkĩtie kũhithũria ndeto cia mwanya mũno na gũtiga andũ magĩita maithori. Ĩno nĩ thutha wa Kezia kũhithũria atĩ nĩ ahingũrĩte cukuru, harĩa augĩte atĩ ladies and gentlemen, introducing Kez School of Beauty, coming soon, special offer for September intake. Ũhoro ũcio nĩ wamũkĩrĩtwo na njĩra nene mũno makĩria nĩ arũmĩrĩri ake, nginya harĩa mamwĩrĩte atĩ Kezia wa Kariuki, congratulations, I will come. Ũyũ nake akauga atĩ congratulations, kumbe ilikuwa tufikiwe. Ũyũ nake akauga atĩ all the best mama, may the almighty be with you and may your hand never run dry and continue being blessed. Ũyũ nake akauga atĩ on the stage is mama opa. Ũyũ nake akauga atĩ the Lord bless the work of your hand in Jesus name, amen. Nake ũyũ akauga atĩ congratulations career woman, you are blessed beyond measures. Ũyũ nake akahinga ndereti ona kuga atĩ Kezia wa Kariuki, keep winning 100%, job well done, congratulations.